Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega gakurania atiriri Ngai aragia atia. Nitui Ngai ni akiaragia hi akaria na njira ino akaria na njira iria ingi no tungimenya atia njira iria Ngai ahuthagira kwariria ciana ciake. No rocio niguo turarora muthenya wa umuthi. Ngai akiaria na ithuiri aragia atia. Nituratigwira Ayubu atwira ati Ngai aragia akahuthira njira ino rimwe akahuthira iria ingi no tutiguaga. Riu muhunjia ri ni njira iriku Ngai ahuthagira kwaria na ciana ciake. Uguo niguo turarora muthenya wa umuthi na nyambiririe njuge ati njira imwe iria Ngai ahuthagira kwariria ciugo ciake ciana ciake ni mugambo wake. Na mugambo wa Ngai wonekanaga kuma kuri kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai na nikio twita Bible ni kia bata muno uhoro wigie Ngai kwariria ciana ciake. Na ni wega ugiage na mutugo wa guthomaga kiugo kia Ngai kungihoteka o muthenya no thamage kiugo kia Ngai gitagwo consistently ti ugathoma umuthi wi mathayo rucio wi maundu matuko matane muthenya ucio ungi ni rucio wi Titus riu kumuthoma kuu no kwage gukorwo kwi fruitful. No ngiuga ndĩrambĩrĩria na ibuku ria Romans kana ibuku ria Johana na nĩrĩo ngũkorwo ngĩthoma uthome ndona Ngai no amenya haria egũgĩũka haria gũgũkinyĩra kana haria gũkuonekanĩra. Na wathoma kiugo kia Ngai rĩ ndĩ kana wanathoma ukona no wathoma ta verse 30 kana hii verse 20 no hena karaini kamwe wona karuga muno na gakwariria. Riu ri niwe gwakira mwathani ngĩthoma kiugo gĩaku na rĩrĩa wona karaini kamwe ta karuga ri itaga kwariria muno riu koe thiĩ mbere ya Ngai na mahoyo mũrie mwathani nĩ atĩ ũranjĩra kũhĩtũkĩra raini ĩno. Hena kiugo gĩaka haha hena ũndũ ũrauga tondũ ũguo nĩguo Ngai atwaragĩria. Na ririkano na Jesũ aragia na parables na ti maita maingĩ andũ mamenyaga ũrĩa arauga. Rĩu we nĩ wega ũrĩrĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai ũngĩona kaũndũ karuga kuma thĩinĩ wa maandĩko thiĩ kũrĩ Ngai ũmũrie mwathani no nyende ũndarĩrie ũndaũrĩre ĩtwa rĩa arutwo macokaga kwĩ Jesũ makamwĩra ũkoria mwathani haha rĩ nĩ atĩa ũngĩenda njĩke kana nĩ atĩa ũngĩenda menye. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Njĩra ĩrĩa rĩngĩ Ngai ahũthagĩra kwarĩria ciana ciake nĩ atĩ wĩna kiugo kĩu ĩ no nĩ waigua mũndũ ũngĩ wathiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ waigua nake kĩu no gĩakwĩra. Ndiĩ kana wana korwo kaigua he kaũndũ thomire kĩroko rũcinĩ wathiĩ kanitha kana mwacemania na mũndũ kiugo kĩu no kĩarahũthĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena ũndũ. Reke njuge atĩ na Ngai gũtikoragwo na coincidences atĩ na mũnyaka aca Ngai nĩ aragĩria ciana ciake. Na nĩ wega kwanja rĩu kaũndũ ũthome twaigua nĩ gacokerwo rĩu thiĩ kũrĩ Ngai na wĩre mwathani haha nĩ ndĩramenya he ũndũ ũranjĩra mwathani haha he ũndũ ũranjĩra na angĩkorwo nĩ kĩĩranĩro gĩkĩrĩ angĩkorwo nĩ ũndũ Ngai arakuonia ũtigane naguo rĩ ndũgĩtigane naguo na angĩkorwo nĩ ũndũ Ngai arakwĩra wĩke rĩ ndũkĩwĩke. Nĩ wa bata mũno especially rĩrĩa kiugo kĩu gĩatuĩka confirmed. Hihi nĩ wathiĩ Bible study kana mwĩ kanitha-inĩ kana nĩ mũndũ mũkwaragia nake no igua confirm ũrĩa ũkũiguĩte Ngai akwĩra ndũgateanĩrie ũndũ ũcio. Ĩra mwathani akwarĩrie ĩta Samueli ndungata yake nĩ rathikĩrĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai atwaragĩria naguo rĩ nĩ ũrĩa ingĩta inner conviction kana inner persuasion. Thĩinĩ waku nĩ ũraigua kĩũndũ. Reke ngwĩre kinya emotion icio ũkoragwo wĩ nacio nĩ Ngai wakũheire. Na rĩmwe nĩ ũiguaga he kĩũndũ ũraigua ũtongoretie gwĩka kĩũndũ fulani. Thĩinĩ wa maũndũ matano rĩ ũkaigua ngoro yaku ĩragũtongoria mwena ũyũ ti ngoro yaku. Nĩ wega kũhoera ũndũ ũcio ũraigua Ngai agĩgũtongoria. Tondũ Ngai nĩ ahũthagĩra emotions, Ngai nĩ ahũthagĩra maũndũ macio ũraigua kĩũndũ reke ndĩgĩte kĩũndũ ũkaigua kĩũndũ nĩkĩo kĩragwĩta mwena ũyũ ndũgakĩigino rĩraigua kĩũndũ fulani. Rĩu nĩ ũrenda hihi nĩ ũrĩa handũ ũrarĩ wĩra nĩ ũraigua kĩũndũ gĩkagwĩra tigana na wĩra ũyũ ambĩrĩria ũyũ ndũkanyarare kĩũndũ kĩu ĩka ũrĩa ũraigua Ngai agĩgũteithia kĩũndũ kĩu ũraigua thĩinĩ waku na reke ngwĩre Ngai nĩ egũgũteithia. Na Ngai nĩ akĩaragia na ithuĩ o kũhĩtũkĩra kũrĩa tũrĩ circumstances. Rĩu angĩkorwo ũrathikĩrĩria wĩ Kenya rĩ most likely na hihi angĩkorwo nĩ ũrenda kũhika kana kũhikania nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ waku around. Tondũ Ngai ndangĩkorwo wĩ Kenya unless rĩu ndwakĩhika mwaka ũyũ kana ũcio ũngĩ na atĩ mũthuri waku e Pakistan. Tondũ Ngai angĩgũtwara Pakistan nĩ kwatwarwo ministry kana wĩra gũkiumĩre mũndũ jamaa kana mũirĩtu agĩkorwo nĩ wĩra ya Ngai. Ũguo Ngai nĩ aragia na ithuĩ through the environment. Na nĩkĩo nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku gũikaraga
kuikaragari kwina destiny connectors Ngai akuhete kanitha yori ni kuri na destiny connectors Ngai akuhete arata kuna andu anyu andu aria muaine ndukamaigi no ni kuri na destiny connections kuhitukira andu acio tondu Ngai ni aragia na ithui kuhitukira environment kuria tuigite na haria turi jirengi na digini na ciothe jirengi Ngai ahuthagira ni thayu ni araigua wina thayu na undu ucio ndiraigua utukanirwo ndiraigua wina thina riria waigua ni record na kaigua we are at peace wike tondu ni njira imwe Ngai ekaga aragia na ciana ciake ndi ni njira riko Ngai arahuthira no mwire thie mwire ndaigua to anjira undu uyu na reke ngwire Ngai onoria ciuria ni acokagia thie kuri we na ni egutongoria reke towe tugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ nĩ waragia na ithuĩ na njĩra nyingĩ na maandĩko maratũrania ibuku rĩa Thaburi 119 mũrongo wa 15 atĩ kiugo gĩaku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya maitũ tuteithie gwĩkĩrĩra kiugo gĩaku tuteithie gwĩkĩrĩra maũndũ marĩa tũraigua ũgĩtwarĩria na gũthiaga na njĩra iria ũtũtongoretie ni tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuteithie tũige mũgambo waku thĩinĩ wa Kristo Jesũ amen amen Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega he maandĩko macio ngwendaga tũthome Thaburi 119 mũrongo wa 105 kiugo gĩaku nĩ tawa wa kũmũrĩkĩra nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra njĩra ciakwa na kiugo kĩa Ngai ndũgathiĩ nduma-inĩ Ngai akũrathime na asante sana nĩ ũndũ wa time yako nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ Mwathani Jesũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa thengio nĩ kũhonokia amen angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake Ngai akũrathime thengio nĩ kũnyitana hamwe nani asante